God. Amen, amen. Karibu and appreciate our other guests. Asante. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mengi yamesemwa, so sitarudia. Leo kama vile Njoroge alisema, tumekuja kutolea our bishop form. Na amoito tanie na timu tuikaraga haria ya bishop kana turutaga office ya bishop. Twina ngatho nyingi muno ni gutunyitirira haria turutite tutoa mbali sana angi aitu tutikiari na confidence ona ya kurugama haha na kuuga ritwa riake, but tumetushika mkono na tunashukuru. We thank God for you, na kuombea maisha marefu pamoja na familia yako, and may God bless you. Ni unyitirire andu aingi muno angi nginya kanitha utoi, so tunakushukuru sana wa bishop. Haha ndina list ya arata aku bishop aria maronire ringi ka poster ka your bishop appreciation Sunday na matigirahotire guka, but your friends, others are our online followers, na nimaraigire no nao nimegu chip in o kanyamu kanini gaguku appreciate mwaka uyu wa 2025. Na gwambirira na Raha Premium, onokorwo Reverend Joen ya Magweta, team ya Raha Premium wamekuwa pamoja nasi kutoka ile siku tulianza JCM, rĩrĩa bishop onire kĩoneki gĩkĩ kĩa JCM, na makoretwo hamwe na ithuĩ magatunyitirĩra activities zote za kanisa, na o ta ũrĩa Reverend auga nĩ matũmire rũcinĩ ciringi 200,000 tũmahũrĩre rũhĩ wega. Twĩna mũthuri wĩtagwo Dad Kuna, akoragwo a dad to our bishop, na akoragwo kũrĩa Gaciĩ, nake nĩ atũmanire 20,000. Another friend wa kanitha ũyũ na nĩ cousin ya Tom, Tom wa Swatworld, ndarĩ gũkũ, ararĩ na igongona ira ndanahota gũkinya, no nĩ tũracemanirie nake mũthenya wa ira na ndaroĩ, in fact tũramwĩrĩire igongona-inĩ rĩu, na nĩ araheire our bishop John wa Phone Place 100,000. Tũmũhũre rũhĩ wega. Ciro wa Mĩtumba nĩ mũcirika witũ, no nĩ akoretwo maternity leave, nake nĩ supported our bishop na 10,000 shillings. Justa from Embu, JCM Embu, nĩ mũcirika witũ etagwo Justa, na nĩ atũnyitagĩrĩra haha kanitha-inĩ, na nĩ mũcirika wa JCM Embu, nake nĩ atũmĩte 10,000. Mũcirika ũngĩ wĩtagwo Kimani wa Spotika, mũrata wa bishop, nake nĩ supported our bishop na 20,000. Mũrata ũngĩ wĩtagwo She wa She Bakers, nake nĩ supported our bishop na 10,000 shillings. Tũmũhũre rũhĩ wega. Mans Supplies and Hardware kuma Nyamakĩma, nao madiraga na indo cia maĩ, mũrata wa nene, na nĩ supported our bishop na 20,000. Mwanake ũngĩ wĩtagwo Simiyu, Simiyu majority ya ashirika aitũ nĩ mamũĩ, nĩwe twendagĩria kanitha ũyũ na our bishop, na majority ya ashirika aitũ ngari kuma Mombatha, ngari njerũ, nacio iria itarĩ njerũ, iria ngũrũ, tũkenderio nĩ Tosu na Njoroge James. Simiyu nĩ supported our bishop na ciringi 50,000. Mheshimiwa Makarena kuma Meru, mũrata wa Njoroge James, nake nĩ supported our bishop na 20,000. Mheshimiwa mũrata ũngĩ wa bishop etagwo Zachary Kariuki, nĩ wa online church, na nĩ mũrata wa bishop mũno, na etagwo Ganesh, nĩ arĩ kambuni ĩtagwo Ganesh Construction ĩkoragwo kũrĩa Thika, na nĩ ahingũrĩte, bishop nĩ amũhingũrĩire kambuni ĩngĩ ya maĩ haha Ruiru, endagia indo cia maĩ, nake nĩ supported our bishop na nĩ supportaga Compassion mũno na ciringi 50,000. Sene Fuels, ũcio aikaraga haha he Brothers of Compassion, kana tũmwĩtaga Mũcaina, nake nĩ supported our bishop na 10,000. Mũrata ũngĩ wa bishop nĩ wa kwao gĩcagi kũrĩa Maji Mazuri, etagwo Johnston Kanyiri, nĩ andũmĩire ciringi 10,000 na njĩra ngũgeithie mũno bishop. John, chairman wa USA, Pastor Frank nĩ amũgweta, bishop nĩ akũnjĩrĩte nĩ amũikĩria thimũ-inĩ yake 100,000. Mũrata witũ na nĩ atũsupportaga mũno Compassion na akoragwo bũrũri wa nja etagwo Sue Ostergaard nĩ andũmĩire 15,000 shillings. Our bishop from Nakuru, Bishop Ben, Chosen Generation, mũrata mũno wa bishop, na nĩ atũma Elias. Elias ikutaja unasimama. Bishop ana ametumiwa na Bishop Ben 5,000 shillings. Albert Mureithi ni mũrata wa Judges. Aya ndako wetwo karugama. Judges Mahogany. Ena mũrata wake ona muthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Bishop Appreciation Sunday na nĩ atũma Judges na 10,000 shillings tumuhure rũhĩ wega. Espoya Kenya CEO ako hapa. Simama tafadhali. CEO Espoya Kenya anaitwa Madam Sheila. Kampuni yake Espoya nitunyitanagira nao Compassion rĩothe rĩngĩ tũgũkũ kanitha-inĩ ama nje ya kanisa nĩ matuheaga sanitary towels. Thank you so much. Kampuni ya Espoya nĩ atuhe 10,000. Yeye kama CEO Sheila nĩ atuhe 20,000. Engineer Mokuha mushirika witu no mũthĩ ndarĩ kuo nake nĩ atũmĩra Bishop appreciation yake ya 5,000. Solo wa Green Spot. Green Spot Hotel ni support our bishop na 20,000. Acio ni arata a bishop aria matumite nginya thaa ici. Hena angĩ marona online. Tuko na appreciation ni our bishop. Gwĩciria niĩ ta Ndung'u, gwĩciria nĩ niĩ ngũrũgama hau na mbia icio. Bishop wandĩke hau. Niĩ tani ndarũgama na andũ acio othe 700,000. Arĩa matanjũĩ ta Prophet Kanyari na wageni wote wenye wamekuja leo for the first time, wageni wa UK karibuni sana. Tagwo Ndung'u, Joba Alex Ndung'u wa Wairimu tunike mede kana Baba Gary Henry ama Baba Tyler Wairimu wa Ndung'u. Asanteni sana. That is the newborn Baba Tyler Wairimu. Kau nĩ karĩa gaciare thutha ũyũ. Hũrĩrei PA witũ rũhĩ rwega. Amen. Atĩrĩrĩ Ndung'u kai warongereire na ndũrĩ watwĩra. Eh? Unajua nimesikia jina ingine sijasikia. Kuna oka Ndung'u. Eh, wega tũtarĩ gĩtiguo. Mũndũ wa Ngai athiaga na ũtheri. Tũtarĩ itaragĩtigĩte wĩna rĩtwa rĩa mũirĩtu kai. Atũtarĩrie. Eh, dada waigua atĩa? Hena kambuni ũtanagweta. Kari ciakwa? Eh, yaku. Family. Ya family. Niĩ na family yakwa. Yes. Nĩ twahe our bishop 30,000. Wow. Asante. We na family yaku waheana. Nĩndĩraheana mũtige Ndung'u. Niĩ ndĩrenda twambe tũtarĩrie atĩ ndirarega. Nĩngũheana thaa ici. Niĩ na family yakwa tũraheana 20,000. Rũgama rĩndia tũhũrĩrwo rũhĩ. Ĩni, radio kana thimũ M-Pesa itũmwo o rĩu. Tũgũtũma. Ngwendaga tũtarĩrio hau ha family. Hau ha kĩ? Tũtarĩrie hau ha family tondũ ndaigua hena rĩtwa tũtarĩrie hau. Ndaruta 30. Waruta 20. Ingĩũka na family yakwa yothe. Tabia cigana? Ngũruta 50. Eh. Eh. Kũraritũha. Family yakwa ĩ mũciĩ. Metagwo atĩa? Metagwo ithe na nyina wa Wairimu. Let us appreciate. Mwatige Frank. Mũtumia wakwa etagwo Lydia Wangari. Mũtumia wa Frank etagwo Naomi. Mũtumia wa Ndung'u etagwo ũũ. Eh? Eh? Etagwo ũũ nĩ moĩ. Ngai. Nĩ mũkwenda kũmenya? Sawa. Tũkwaria ndeto icio thutha-inĩ. Tigera andũ ũcio. Najua Ndung'u kuna mtu amesahau, kuna Karo Hiram. Ako wapi? Karo Hiram. Mutumia wa Hiram. We, nĩũriganĩirwo baba. Oi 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 oi. Hiram Ngugi. Lorak Design. Kana mutumia wa Hiram etagwo Karo. Alikuwa hapa kwa church. Karo, Karo, simame afanye hivi. Kwani alitoka? Karo alitumia our bishop 10,000 shillings. Tupigie Karo makofi mazuri. Bas. No tuthiete wega. Bas. Before Njoroge James tuendelee na hao wengine. Yes. Kuna watu ambao wamesahaulika kidogo, wanaitwa Peter wa Geomart Electricals, na wametupea 5,000. Let us appreciate them. Yes. Na pia Francis Wakuku ametuma 5K kwa bishop. Tupige Francis makofi mazuri. Sasa tuko na wageni wengine na tukwajirio ni Waja. Waja ni rafiki yetu, akoragwo sister ya bishop, maimanĩtie kũnene, marutanĩtie kũnene. Ona niĩ ndamenjire Wanja ndĩ tene mũno, na nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Rekei tũhũrĩre Wanja rũhĩ wega. Let us appreciate Wanja Nyalali. Asante sana, karibu sana. Bwana asifiwe.